Itũũra-inĩ rĩa RIAKIANIA Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũingĩ ũrokeirwo nĩ ndeto ya KIEHA kuria mahithũkirie mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa taxi. AIKARI itũũra-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ Peter MIGWI maugĩte makorire mwĩrĩ wa James KARIUKI mathaa-inĩ ma kiroko, oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo o hakuhĩ na ngari yake. Mũndũ ũtũrĩte arutĩte wĩra wa taxi kuma hĩndĩ twamenyanire nake Mr. Johnson mũrĩithi, na niĩ twaria ũhoro wa ma, niĩ ihinda rĩrĩa njiguire ũndũ ũyũ twaria ũhoro wa ma, niĩ nĩ njiguire niĩ ndeka atĩ roho yakwa niĩ yakorwo ĩoka ũndũ ũngĩ. Akomete ha mũtaro-inĩ na gũtuĩka no kũrauraga no tũtirona ta mbura ĩngĩkorwo ĩtũmĩte, nĩkĩo tũrenda thirikari yũke na ihenya tumenye ũrĩa kũrathire na mbere. Hesbon Wachira augĩte mararĩ na mũtigaire mathaa-inĩ ma ũtukũ wa ira, no kiroko kĩa ũmũthĩ arokerwo nĩ ndeto ĩno ya KIEHA. Kĩra makanya ũkorwo atetwo nje ya ngari yake, nĩwe wakora gĩtwara no ruta gũkora nja wa ngari yake, na kwa mũciĩ nĩ kilomita ĩmwe kumagia haroragĩirwo. Na kĩrĩa tũrenda tũngĩenda nĩ gĩkuũ kĩa KARIUKI gĩkwo atĩ gĩkinyithio nginyagia kĩmenyeke nĩkĩ kĩramũrĩire, tondu KARIUKI ndarĩ ũru na mũndũ. Munene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Ndia Moses Kosgei nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde, akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kũmenya nĩa maragerire ngero ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.